Thutha wa arĩmi aingĩ kwaga macokio mega ma kĩrĩa kĩega gĩtigarĩte ũrĩmi-inĩ wa kahũa, arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a mena macokio makindereku kumana na umithio mama ũrĩa makoretwo memathĩire kumana na marĩhi mega. Ndurumeni itũ ĩgatwerekeria nginya mwena wa Kĩgumo, vaĩtĩ-inĩ ya arĩmi a kahũa ya Marume, na kũrĩa kĩmera-inĩ kĩa mwaka ũcio ũrathirire, kahũa karĩa arĩmi marendirie karakinyirie kiro 600,000 gagĩthogorwo na thogora wa gatagatĩ ga ciringi 64 nginya ciringi 72 harĩ kiro. Tũrarĩhire kiro close to 600,000, unlike na kũu mbere hĩndĩ ya kiro citũ ciacokete thĩ nginya kiro 200,000. Ihinda-inĩ rĩu mũcemanio wa mwaka nĩ ũrahobanĩirio nĩ mbũkĩrĩra nene rĩrĩa arĩmi a kahũa a gĩthĩi kĩa Irigũ-inĩ maratetirie abithaa wa cooperative hamwe na bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ ĩyo kumana na mũthutakanio harĩ ũheani wa iturwa cia ũtongoria, arĩmi acio makĩandĩkithia andũ 5 gũthurwo kũmarũgamĩrĩra. Mineti ya gũcenjia ya gũkindĩra andũ aya twamĩtia ĩkaga uga tũthomerwo ya 96 97 okorwo nĩ ũkwenda harwethire Tũrĩo icio ciĩgiĩ kahũa, nake gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩaranĩire kũriũkia ithĩi ciothe cia kahũa iria ciathongomanire, akĩranĩra ningĩ kũnyita mbaru ndereti ya watho ya kũramata kahũa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthaganio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ Moses Kuria na muoroto wa kũguna arĩmi. Atĩ gũtirĩ kũmunya kahũa tondũ andũ makongerera variation karagĩa na mbeca nyingĩ mũno, no tũrawĩra andũ atĩ meterere hĩndĩ njega ya kahũa rĩu nĩ ĩrakinyire. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.